Good. Mawoni na ciuria kuri mweshimiwa Anthony Kiai kana high flyer wa kule Mukuru-ini Nyeri ni ciuke namba ya kwa SMS ni 22488 tukwaririria maundu maingi megi uteti utongoria ona ukuria. High flyer. Yes mwesh. Thank you, Governor. Thank you. Begera no ni doago wayo. Asante sana. Na ndo mutambo ine hede cio hede ya ngogoyo. Sande. Na rucini ngoragwo ndi haha ngirorera uri urenda kuria ndu ciuria. We na atongoria kuma miena na miena. Thank you. Ndakena gukinya guku kwa Inoro. Na ndimugeithia andu a Mukuru-ini inyuothe ndimwire rucini rwega njokagia ngatho ni undu wa gukorwo ni mwaheire utongoria uyu na ni ngumurutira wira na ndimuhumberire kabisa. Yeni hinde ya wokite matiaguthurite ndari ogacira-ini na congratulations. Thank you. Ndari ogacira-ini ngietha giti giki na tondu nikionekete ri riu ni kuruta wira. Ugucia maguthurire niki naguo mwari ingi tondu twari andu kindu anana na leke njuge maro mekwenda high flyer makio makwenda mundu witagwo high flyer hari andu acio anana ri marorire mundu uria wina kioneki no uri ungikorwo no atwarithie Mukuru-ini na mbere na makiona mundu ucio ri ti ungi ni nie kurumbukagira kuri iguru witagwo high flyer koguo ndiramenya ati hari nie ri mena mwihoko munene na ndenda kumera atirira andu a Mukuru-ini na manama ndikumucona warudire njamba na ekorage ngeirio ko Ebo ndego gitariria njeraga wa githinji murari kuria kwa deputy president ati mifango ya Nyeri hini ta mifango tari kuyo uguo in general muri tatongoria a Nyeri mwatwarite kuria Kenya bejuge bere ntwathiite kumucokeria ngatho niguo tondu hindi no twethaga giti kia utongoria kuria Nyeri His Excellency Deputy ni arugamie na ithuĩ muno niguo tondu ni okire Nyeri maita maingi muno tondu ta Mukuru-ini ni okire rita rimwe na Nyeri ni okire maita maingi na okaga kurugama na ithuĩ nigetha tuhote kuona utongoria turi andu a Jubilee twathiite kumucokeria ngatho na iguru ri oguo ri ni twathiite guikara thi nake nigetha twariririe maundu mothi wa na mbere ma Mukuru-ini na generally ma Nyeri tondu o mundu kuri umite ndagitwarite mateta make na tugitwara kuri we ri ti ati tondu tukio ati kuri na thirikari ni undu wa kumenya number 1 deputy president ni endete maendeleo namba 2 ni arugamire na ithuĩ twenda kumwena tukurugama nake nginya 2022 koguo nikio gatumite tuthie gwake we nduri na thina wa gwacokia guoko acha twina gathiri ndawa ya thiri ni kuriha aya thengio muno kimia githiru ni twari na mweshimiwa Rigathi wa kuria Mathira agigitwira kiria nake akimatheiria andu a Mathira reke twigue nake high flyer ri amatheire ki andu a Mukuru-ini twathie kuria Karen ri muno kiria twatindikaga mwena wa Mukuru-ini ni barabara tondu wona wathondeka barabara ni ciahingura matura na andu ni mahota gukorwo na maundu mao akonita urimi ni makurima na maumiri indo cia thoko koguo muno twathiite gwetha maundu ma barabara na tukiambĩrĩria ri ta riu Mukuru-ini he barabara yumite haria handu hetagwo Gakindu Karigono igathie nginya Thara Kabuta barabara ĩyo ni yahitukitio kuma o mwaka wa 2015 no ndire yaheanirwo mbeca koguo ni twatindikire barabara ĩyo yambe iheo mbeca hari budget ĩno ĩroka ya mwaka ũyũ ũngĩ ya 2018-2019 na tugikirwo ni kuheanirwo mbeca koguo ni gũkorwo ĩkĩambĩrĩria hihi mwisho wa mwaka ũyũ kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka igũrũ rĩa ũguo ni tũraria ũhoro wa barabara ingĩ tondu teo egerete kundu gwitagwo Gikondi kuria nyumite na Gikondi wa ndire iji ona emwe ya rami koguo ndiramenya andu a Gikondi ni metereire muno ni twatindikire horo wa barabara ingĩ iria nacio tugutindika hari miaka ĩno 5 iroka hari barabara yumite handu hetagwo haria ni huti wa Njie ikiraniro igathie nginya kundu gwitagwo Rutune na hari barabara ingĩ turatindika kuma Icamara igaikuruka uguo igathie nginya Rutune daraca-ini ya Cuma hari barabara ingĩ nayo turatindika kuma handu hetagwo haria Kiamururu haria Kanunga
ebyugo binya hado hetagwo gatiki good tabero kamera umwe stodo gashaja kuma mukuru ine gagathe ati dikana farafara wagwetaniwe no ishamara gagathe kiu egutura ekaga campaign tuwakira oramire ne wagweta hihi no nyende ndimwire atiriri ihinda rĩa gwĩka campaign na barabara ĩyo nĩ rĩgũthira harĩ mĩaka ĩno ĩtano yakwa ndigakorera agenda ya campaign hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ gwĩkĩrwo rami mĩaka ĩno ĩtano haya thengia wa barabara rĩ nĩ gatũka ngĩrareheire andũ mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩratindĩkana na kĩndũ gĩtagwo tũreherwo college ĩtagwo ya Kenya Medical Training College ya gũthomithia ciana ũhoro wa ũndagĩtarĩ manasis na mũndũ ũngĩenda gũthomera indo ta physiotherapy diploma na nigetha ũndũ ũcio ũhotekere nĩ ndĩrathiĩte kũrĩa kwa ministry na tũraheo college ĩyo kĩrĩa na ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ gwetha mũgũnda wa ĩka 10 ũrĩa nĩtũhotete kuona harĩa Gathuki mũndũ harĩa wa Mũtitũ na nĩwonekete twetereire rĩu county government ĩtũcenjerie title ĩkĩrwo rĩtwa-inĩ rĩa Kenya Medical nigetha ũndũ ũcio wambĩrĩrie na CDF nĩtũraigire milioni 20 nigetha twambĩrĩrie Kenya Medical na nigetha nayo ĩhote gũthomithia ciana wega rĩ twathiĩ kwa deputy president no ndakĩũririe mbeca nigetha twambatĩrie thibitarĩ ya mũkũrũ-inĩ ĩkorwo nĩ ya level 4 yongererwo akorwo nĩ theater itanda na mũcari nigetha ĩhote gũthomithia ciana icio cia Kenya Medical koguo he maũndũ maingĩ mũno maroka na nĩ wega njĩre andũ a mũkũrũ-inĩ atĩ hihi kĩrĩa kĩratũma mone mũkũrũ-inĩ gũtagũkorwo na maũndũ marathiĩ na mbere ma barabara nĩ gũkorwo harĩ akorwo nĩ kũruta mathĩra na kũrĩa kũngĩ ta kĩharo ĩyo ĩrĩ hau haitũ mũrĩmo maũndũ marĩa marekĩka nĩ marĩa mahĩtũkĩtio mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire last year last financial budget financial year 2016-2017 no mũkũrũ-inĩ tũtiarĩ na project yahĩtũkĩte koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ project yahereirwo mbeca ihinda rĩu gwakĩrĩ na mũmbunge reke ndige kwaria cia ũcio warĩ kuo tondũ haha ndikwenda kuonekana ta twoka kũrũa nĩ mũrata wakwa mũno no reke njuge atĩ gũtirĩ barabara yaheanĩirwo mbeca ihinda rĩu na nĩkĩo hatee kaũndũ na kamwe karathiĩ na mbere mwena-inĩ ũcio wa barabara no njĩre andũ a mũkũrũ-inĩ atĩrĩrĩ already nĩnyingĩrĩtie bara ĩmwe na ndĩratindĩka ya kerĩ ĩingĩre koguo kuma mwaka ũyũ nginya 2021 nĩ gũkorwo gwakĩtwo barabara icio haya thengio mũno kĩndũ kĩmwe kana mwena ũrĩa ũrakoretwo ũrĩ nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo ũgĩcoka gũka gũthura mweciwa kũrĩa mũkũrũ-inĩ maũndũ ma gĩthomo ũbangĩte atĩa high flyer maũndũ ma gĩthomo gĩthomo gĩkoragwo gĩkĩhutia ngoro yakwa mũno o nĩ njĩraga andũ a mũkũrũ-inĩ atĩ tiga nĩ gĩthomo ndaciarĩirwo mũciĩ wa kawaida na tiga nĩ gĩthomo tu rĩ ndingĩkinyĩte hau nginyĩte koguo nĩ njũĩ bata wa gĩthomo na nĩ ndĩrekĩra hinya mũingĩ mũno mwena-inĩ wa gĩthomo na to gĩthomo tu gĩa gũthoma 1 2 3 ona gĩthomo gĩa taranda koguo tũrenda gwĩka atĩa o cukuru mũkũrũ-inĩ last year nĩ twamahete mabuku ma revision na ndamerire program ĩyo gũtũra ĩthiaga na mbere mĩaka ĩngĩ 5 ũguo mwaka ũyũ ũgĩkinya gũtira rĩ nĩ tũgũkorwo tũgũrĩire ciana igeranio nigetha makorwo hĩndĩ ciothe magĩtestwo maũndũ maya mathoma na nĩ tũkũmahe mabuku ma revision raundi ya kerĩ tarũgamĩra hau magũrĩre igeranio kuma igeranio ciĩkaga atĩrĩrĩ ũkoya arimũ haku tuge ta mũkũrũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ magagũthondekera igeranio njega kũringana na syllabus na no nginya marĩhwo ũgacoka igeranio icio rĩ ũgacitwarĩra ciana ciao rĩu mũndũ no acirie ikũgũrwo kuma kwa NEC ona tikuma gwa kambuni itũ ya high flyer mũndũ ndagecirie atĩ ndathiĩ gũthũkũma harĩ kanyamũ gũkũ na kuma hau rĩu gĩthomo nĩ maita merĩ na gĩa primary na gĩa secondary tatarĩria makĩria no wega ngwĩre twaheana mabuku 2016 rĩ nĩ tuongereire harĩ primary tuongereire na kĩndũ almost marks 10 na last year no tũrongereirie ro rĩngĩ gĩa primary koguo gĩthomo nĩ kĩambĩrĩirie gũkĩra na harĩ primary rĩ mwaka ũcio wathirire wa 2016 rĩ twarĩ na ciana kĩndũ 7 ciakinyĩtie 400 mũkũrũ-inĩ ĩrĩ yothe harĩ ciana 2,000 mwaka ũyũ ũrathirire rĩ twarĩ na ciana 12 ithe ndũrakena no tũthiĩte
na mwaka ũyũ nĩtũreciria nĩ gũkona makĩria ya ciana 20. Haya thengio reke tuthige tuge kĩngĩ mweshimiwa na gĩtugĩ kĩu ndĩrenda gũtwara nĩ kĩũria kĩruma kwĩ mũndũ ũretwo Mwangi nyenda gũtwarithia ndereti na mwĩroreri ũrĩa aranjũria ona no manjĩrire ngwĩte manjĩrĩirio haha rĩu rĩ he thibitarĩ no ndĩrĩ gwaku no kũratuĩka ibatiĩ gũteithia andũ othe a Nyĩrĩ ndika nĩ mwaririe ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa thibitarĩ ya Othaya Mwangi kuma Mũkũrũ-inĩ arenda kũmenya kahingũrwo rĩ nĩ twaririe ũhoro wayo reke njarie kũringana na ũrĩa njũĩ thibitarĩ ya Othaya rĩ ĩrathondekwo ĩtuĩke level 6 level 6 nĩ kuuga atĩrĩrĩ ĩrĩ igũrũ rĩa county government koguo gũkorwo ya national government na Othaya maũndũ ma mĩako rĩ mothe nĩ marĩkĩte kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ nĩ indo cia kũrigita andũ cireho macini na andũ na ĩrathondekwo ĩrĩ special hospital ĩrĩ ya cancer koguo gũkorwo ĩrĩ one of the very few cancer centers in Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ gĩtuo kĩmwe gĩa cancer bũrũri wa Kenya we nĩ harĩa cancer tũkinyĩtie in fact harĩ motion ĩrĩ bunge ya ũhoro wa cancer tuĩke declared a national disaster koguo thibitarĩ yothe ĩngĩhingũrwo cancer center rĩ nĩ kũhũthĩria andũ a Nyĩrĩ ukoragwo magĩũka na Nairobi gũthondekwo cancer na to Nyĩrĩ tu ona icunjĩ icio ciĩ hau hakuhĩ nĩ gũcoka ĩhũthĩrie area ya Nyĩrĩ PGH mũrigo wa cancer na kĩrĩa kĩratũma tũmĩtindĩke ĩhane tarĩ cancer center rĩ nĩ gũkorwo atĩ cancer nyingĩ mũno rĩ nĩ ironeka gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya mũno na njĩra nene koguo nĩ gũteithia andũ a Mount Kenya na njĩra nene no rĩu nĩ gĩciria akũhingũrwo rĩ twathiĩ kũrĩa nĩ twakihoire mbeca na mheshimiwa Othaya nĩ njũĩ nĩ arĩũka haha gĩtarĩria wega na deputy president nĩ atwĩrire thibitarĩ ĩyo nĩ kũhingũrwo good in fact reke nyongere njuge atĩ nĩ tũratũmĩtwo kũrĩ minister ũcio wĩtagwo CS Cecily Kariuki na nĩ arakiugire atĩ ihinda rĩrĩ mbeca ciragaywo nĩ cikũgaywo nĩgetha mwaka ũtanathira ĩkorwo ĩkĩhingũrwo na tondũ mheshimiwa Othaya no wa kamĩtĩ ya kũgaya mbeca rĩ nĩ njũĩ akĩgaya kũrĩa kũngĩ no gũkĩgaĩra gwake Othaya na Mũkũrũ-inĩ nĩ ta brothers tũrĩ athoni nega rĩu rĩ aretwo atĩa mama Freshia wa Ngeci kuma Gĩkondi kama ũngĩthiria mheshimiwa high flyer mũno no mwĩra ndakariganĩrwo nĩ yuthi ya Mũkũrũ-inĩ na mũno arĩa arũgamagĩrĩra Gĩkondi secondary thank you mũno Freshia ndathomaga Gĩkondi secondary koguo gĩtagwo Jabatikere secondary Freshia nĩndarũgama na andũ ethĩ ndĩna maũndũ maingĩ mbere twambĩrĩrie na gĩthomo kĩrĩa ngũgwetete ũhoro wakĩo namba igĩrĩ nĩ tũrarora ũhoro wa taranda tondũ ta rĩu harĩ mĩbango twĩnayo tũrĩ atongoria Mũkũrũ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ arĩa mena iheo rĩ nĩ twacirora nĩ twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo mũbira wa magũrũ football na mĩaka 10 kana 15 gũtithakĩtwo mũbira mwena wa Mũkũrũ-inĩ rĩu kũrathakwo mũbira o weekend na nĩ twotete kwandĩkithia timu icio ciothe kwa FKF na arĩa othe mathakaga mũbira nĩ magũthiĩ na mbere kũheo kandi andũ ethĩ nao no tũrarora maũndũ ma volleyball nĩ tũroka mweri wa kana nĩ ũndũ wa gũkĩria volleyball ihenya nĩ tũrokĩria onarĩo ona maũndũ megiĩ mĩbira ĩngĩ ta basketball andũ ethĩ nĩ ndacoka ngamacokanĩrĩria marĩ ikundi nĩgetha arĩa mena ikundi rĩ mahote gwetha mbeca kwa youth fund ahote kwĩkĩra maũndũ na nĩ tũrarehe andũ a kũmatrain nĩgetha matigĩrĩre atĩ mbeca icio maheo rĩ itinaikio mĩhuko ciathiĩ mawĩra-inĩ maingĩ marĩa mangĩkorwo magĩteithia andũ acio reke ngũhe kĩonereria ta rĩu rĩ nĩ tũraugire Mũkũrũ-inĩ nĩ tũkũhanda mĩtĩ o cukuru nĩ tũraugire o mwana nĩ akũhanda mĩtĩ 3 mũtĩ ũmwe wa kĩenyeji mũtĩ wa matunda na mũtĩ ũngĩ tũngiuga no ũgethwo ta mũbariti ũguo commercial na mũtĩ ũcio ũgũkorwo ũkĩrorwo nĩ mwana ũcio nginya rĩrĩa akauma cukuru ĩrĩkũ woma akahanda ũngĩ na ũndũ ũcio ndamera mathiĩ mĩciĩ rĩ na monie aciari nĩgetha mũciari akahota kũiriga
muciĩ wake either na mũtu wa matunda gĩtuge ta mũkorobia wa hash kana mũkandamia mũtu ũcio nĩ ũrĩmũrehagira mbeca na maũndũ macio mothe mĩtĩ ĩyo yothe rĩ turagura kuma kuri andu ethi kuo turera andu ethi manyitane mathondeke nasari tondu mbeca icio ri ni cia mukuru-ini na igutigwo mukuru-ini kuo ni turathondeka mĩanya mĩingĩ harĩ andu ethi iria mundu angihota gwika atia kuhuthira nigetha erugamie ako ni andu ta boda boda ni ndiramerire ni manjaya manyitwo muno ni borithi cia mukuru-ini no kira manyitirwo niki ni kwa license kuo ndiramerire manyitane mari ikundi moke manyone no hote kumatindika hanini nigetha matrino uhoro wa gutwara boda boda alafu kuma hauri mundu hote gukomata the high flyer uraigwe kata wewe data guteja ndo marege kundi wewe da kundi na ikundi ni cio njega tondu wona adilna mundu ari wikire mundu kiumbere impact yo ndiko iri nene tarire ri gikundi regio na ni wagithio ni gicuki wa njagi arauga ha mathako uthio na mbere no guoreka regio mwalimu haya no wambugu kumaga kindu anitania aroria kiuria ngonyitithania na kimwe gitu cia President Uhuru Kenyatta kia irio gutigira ati bururi tona gia kuria tutio turatwarite ruhi riu akoria atiriri ugwika ati uhoro wa irrigation kana mugwika ati guteithiriria the upper part of Mukurweini that is the Kedo na uhoro wa irrigation wale umwe wa kiria yaku kampeni yaku numwe wa maundu marĩa gira andu Wabogo kutoka Gakedo Wabogo wa Gakedo thengio wa mbere gutire handu ndereire andu mai irrigation koguo ndarari uhoro wakwa tondu ni njui maundu ma irrigation mai makoragwo mari the wa county government koguo macio ni maundu maria county government yagirwo gukwo ikihingia no na kuhana oro Wabogo reke ngucokerie kiuria kiu mai irrigation ri na iguo ndirathingiraga andu ri gitumi kia njuge andu tuhande mitiri ni gukorwo mai ni marathie mangarite njui nyingi ni irangara mwena wa Mount Kenya koguo mundu ngikwira ni akurehe mai ri makuri mari no akorwo agikuhenia na ndikwenda kumuhenia koguo kiria ndera andu a Mukurweini ri ni tugerie mai maya makiguo na maria mangiriria mbura ya ura ri tukageria kumaiga handu ni tuwe guthondeka damu nigetha mai macio karima namo hindi iria kwina riwa ni undu wake mai macio mothe ri meitagira rui macoka mathie iria-ini koguo matiteithagia mundu koguo turenda gwika atia gavana kwira andu a Mukurweini tuthondeke demu kuria rui-ini kana gwaku ri ukaunithiria kiguo handu hega temu kiria tungimateiria nakio ri ni gwetha kindu gitagwo maratathi ma metagwo dam liners nigetha mai macio ri mahote kuigika handu karima-ini matakunyuo ni tiri macoke hindi ino ya gute kwina riwa ri tuhote gukorwo mai macio makihuthika hi kuri matunyanya kana mathukuma kana kaboga koguo na njira yo ri ni ndiramenya ni tugukorwo tugitwana mugathe Uhuru president hari uhoro wa gukorwo tukihunia irio cia nda gukorwo bururi ukihuna na njira iria yagirire hari undu ungi wigie iganda ugima wa mwiri nitwakiaria nitwaria muno horo waguo nducio ngene uhoro wigie iganda nikwenda ugwete ondu mukwito ndu Mukurweini ni podcast nditigo Mukurweini kurimi na njuge ati ona hari uhoro wa agri business uhoro wa biashara ya urimi ekuo muno tondu Mukurweini ni kuri kiganda gitagwo Akulima na kiganda kiu nikio githondeka iria ritagwo Royo yogati itagwo Royo kuo urimi na njira ya dairy ni ukiritie Mukurweini na njira nene iguru ri oguo ri niturateithia andu a Mukurweini na njira eno tutigirire ni kwagia iganda ingi na turenda gwika atia turenda gwika atiriri ako ni urimi wa nduma iria yoneka Mukurweini na njira nene ri nituracokaniriria andu a Mukurweini uria tungirima ndume yo tuthondeke kiganda Mukurweini igathia mutu ucio igathondeka kindu ta crisp tugoka tugaciendia Nairobi cire branded murimi wa nduma Mukurweini ati gutwika ati ndume aramiendia ciringi 3 ciuma ciringi 50 no ikinya Nairobi ciuma ciringi 100 no ungimithondeka itwike muturi yukaga yakinya Nairobi mutu oro ucio kilo imwe Nairobi ri ikauma kindu ciringi 400
koguo ko magana macio maroka mukuru-ini ri ngithukiona muri wa mukuru-ini atiriri ugo nduma ici turi anairo kuciuma mukuru-ini nukagithiriria uigwe nduma ya mukuru-ini ni were cama muno ni were cama pio iri iri mututu wega iguru ri uguo horo wa iganda ri ni turarumia kiganda gitagwo ceramic ri mukuru-ini kuma tiri uri uthondekaga tairo na ikombe ici ta giki kihagia kauru Kenya bengude tumai riumba riri riuma mukuru-ini riuma mukuru-ini na ni turageria kumenya hihi uria wari mbere yakwa ri uria wira ucio warutagwo tondu hena tundu tutaumirite wega giutheri-ini no riria turiumira wega ri kiganda kiu ni turenda kurehe ataramu matwire kana tiri ucio ri no uhote kwenjwo na njira ngiteithia mundu wa mukuru-ini na kana ikombe icio cia kauru kana tairo icio ri kana no cithondekeke koguo ni maundu me njira-ini no ihinda riri ri turamba kwamba kumenya uria kiraruta wira tondu kina nduma nyingi muno no hakiri no theri ukite ukigoro wa nduma ri ta turi na njira nguhi ni tondu turi ku ndume wiku na ngikomidio ati angikorwo ni ya gukomidio kiganda kiu gia ceramic tondu kiu ni utonga wa mukuru-ini ni utonga wa mukuru-ini na tiri ucio no ni utonga wa mukuru-ini na turaria muhecimiwa kanini tondu no urugamirire horo wa trade nigetha tuone uria tugugiukiria na njira nene nduma irokira riri ni gukorwo ati kiganda kiu gitimenyekaga kana kiregistrĩtwo kihana cukuru etagwo School of Ceramics igacoka gwatuika ningi ni gia cooperative ati ni kia andu a mukuru-ini manyitanite magathondeka cooperative gwacoka gwatuika ningi anga ni kia mundu riu koguo nduma iria ndakwira riho ni gutiramenyeka ene mukuru-ini ceramic ni abaigire hari kamite yari ya gukorwo ati nirarugamirira maundu ma kiganda kiu kamite iri riho ni twacamanitie nao Friday na twacamania nao rucio ni undu wa kugeria wetha utheri wa maundu macio tondu he mbeca cia CDF ciahuthikire riu turenda kumenya cikihuthika ri ciahuthikaga na njira iriku muno ri ni kwenda kumenya uria mundu wa mukuru-ini angiteithika ni ndoro iyo we ungiurio ri ungienda register atia akwa ndingienda giko kia muingi nigetha mundu wothe wa mukuru-ini wina ndoro iyo ri tondu ndoro iyo ri hana ni ati imwe iri migunda-ini kwa andu na iri ingi heka kapati keho ndoro yenjagwo kuma mwena-ini wa thirikari mugunda waguritwo hau koguo no nyende korwo ihana ta cooperative o to iria ria mukuru-ini rihana ugatwara ndoro yaku kana ukagurirwo ndoro no ikagurwo na bei njega tondu riu ndakorwo ni ndirendia na ni urendia ri ndahota kwendia ciringi 5 na wone ndirendia goro wendie ciringi 3 nigetha kwendie na guteithia mweci kuda tumae ori gitumuke ngicokereria ni nguracuria na moni ni ndirona cinyingi muno gukugwa 22488 na hari ndu mwitare ciritie na ne dawe ciria ne ndawona ati tairo to nginya cimage China tairo no cimage mukuru-ini tugage tairo iromo wa mukuru-ini ici hothekaga na miako ya nyumba turacokereria ici ku Umo ni mugambo wa mugikuyu wa gukwihia uhoro no uhoro ucio mukuyu kaheanwo na ugi no kaheanwo na urikiru athuri ni maragia na thimo nari angi atimia ni maragia na thimo nari angi anake ni maragia na thimo nari angi thimo no yuga mwanake ni kenyo kia Ngai yugaga atia